Bara muno Rĩu akĩruta niĩ ndikĩrĩ gũkũcinga. Wĩcinga? Niĩ ndĩcinga gũkũ Thaya. Na ndĩrokĩte kũu kũhurũkia mũrata wakwa ũrahurũkĩte na Ngai amũhe kĩhurũko gĩterire. Etagwo Fai. Na ndĩramenya. Rĩu atũtigirie wao kĩhĩtũka. Wĩtagwo atĩa my dear? Niĩ njĩtagwo Mwangi. Kawathukuru arathua. Nĩgũkorwo ndĩrakĩrutwo nĩ mũndũ wĩtwo Kĩrũga. Atĩa? Kĩrũga ta wĩra akĩruta. Nĩ aramũrutĩra wĩra? No nĩagũthiĩ kũrũga ũguo. Rĩu nĩagũthiĩ nĩtũkũmweheria. Mwenda ahurũke? Ũmũthĩ tuma ũhoro wa gũcakaya na Gen Z. Mwathi gwĩka atĩa Thaya? Commemoration. Thank you so much. Thank you so much. Asante sana. Kameme, hello? Wakiruba. Hi. Good afternoon. To you. Etagwo Parodi wa Thayo Munyere wambarire ndikĩrĩ Kabatin Center Nakuru County. Ũkonoto mwamũkaya ga 1.0 FM. Thank you. Nguga atĩrĩrĩ. Andũ aitũ ethĩ tondũ mahĩtũkĩire mathĩna maingĩ rĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ũgũrathimarekwo marũrũngane na njĩra yagĩrĩire matakũgio. Ya thayũ. Ya thayũ tondũ nĩguo tũrahoya. Na mateta mothe ngwĩciria njĩra ĩrĩa njega tondũ kĩmũhunjia wa thayũ thirikari ĩngĩka rĩ. Nĩguo. Ithikĩrĩrie mateta ma Kenyans. Nĩgetha thĩinĩ wa atongoria aitũ na Kenyans gũtikanagie na ndũgamano rĩngĩ. Rĩu andũ mathiaga magĩthomaga na maũndũ maya marahĩtũkĩra. Nĩguo. Rĩu tũrĩ moga na atongoria aitũ makĩrũgame harĩa hagĩrĩire. Twakimathuria nĩgetha magĩtũtongoria bũrũri ũyũ witũ. Exactly. Na mũthuri wĩtagwo Kuidũci nĩ mũtongoria gũkũ Bahati rĩ. Mũcokerie ngatho tondũ wa wĩra mũingĩ aruta gũkũ wa gũteithia community. Thank you. Asante my sister. Asante sana, thank you. Sendo hivi maratwĩra atĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra thimũ. Sendo hivi maratwĩra thaa ici mena promotion irathiĩ na mbere. Ũngĩkorwo thaa ici no wa download Sendo hivi thimũ yaku ũcoke wĩkĩre promo code kiugo kameme na nĩkona rita rĩa kũrĩa mbere ũkũheo $5 iria ũrekĩrwo thĩinĩ wa wallet yaku wona nayo wa deposit $10. Ũgũkorwo wĩna total ya $15. Ofa ĩno ĩgathira June 30th. Sendwave wallet, money without borders, mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Thank you. No wende gũthomithio ũtereba nĩ njorua nĩgetha nawe ũtuĩke njorua. Oka Jordan Driving School and Modern Machinery Institute. Thukuru ũtĩkĩte Kenya na nja wa Kenya. Gũkũ ũrathomithio na ngari cia kisasa iria nĩ saloon cars, vans, bathi, lorry na heavy machines ta excavator, forklift, motor grader, backhoe, wheel shovel na ingĩ nyingĩ. Wĩandĩkithio mũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town. Wĩteithie Ngoigwa, Keno, Makongeni, Kĩganjo, Mũgũga na Kamakis. Tũhũrĩre thimũ mũthĩ 0707 595 676 kana ũcere campus itũ ya kisasa Jordan Towers, Elimu Center, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Gũkũra na gũtherema kwambagĩrĩria na makinya manini marĩa tũkinyũkagia o mũthenya. Makinya ma mbere marĩa ũkinyũkagia ũkĩhingia iroto ciaku nĩmo Stanbic Bank ĩrakũngũĩra o mũthenya hĩndĩ ĩrĩa wokĩra gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ nĩguo gũkinyĩrĩria iroto ciaku. Mũbango o wothe ũrĩa wambĩrĩria na ũndũ o wothe ũrĩa ũreka nĩguo kwagĩrithia mũtũrĩre waku, Stanbic marakwĩra keep growing. Kũmenya maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩkũria na Stanbic Bank nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbugua Men na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Mafans a Kagi mwekuo nĩ mweharĩrĩirie nĩ tondũ wa 2026 World Cup kwambĩrĩria June tarĩki 11 o nginya July tarĩki 19.
Mane delivers. Tweka umwe wa nditimurano ici cia World Cup 2026. Tukahetũkwo nĩ live statistics, standings, top scorers, performance cia athaki, predictions, match insights na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa K24 TV, K24 Plus na K24 Digital. Be part of the game, live and accurate. Dunia iko grao, tuko grao na K24 Live Stars. Right, tuko grao. Tunataka kusikia kunaendeleaje pale Githurai 45. Wale wako Githurai 45 watatuambia. Tafadhali watu wa Githu. Watu wa Githu watuambie what's going on. No bereo Kiambu County. Yes, Kiambu County nĩrarĩrĩkania aikari a Kiambu ũtarĩhĩte tĩri land rates atĩ nĩ mwehereirio ndoco ciothe na mũkaheo waiver ya 100% na ofa ĩno ĩkongererwo thikũ nginya tarĩki 30 mweri ũyũ. Rĩu ĩkorwo ndũrĩhĩte marĩhi ma tĩri rĩha o rĩu na ĩkorwo na details ciaku ciothe no wekinye kũrĩa office cia county ya Kiambu County nĩgetha ũtarĩrie rwagĩrwo nĩ kũrĩha marĩhi maku ma tĩri tondũ Dr. Kimani wa Matangi arauga let's make Kiambu great again. Very good. Father Murira amekusalimia. Father Murira nimesalimika sana. Father Musa amesalimia wewe. Oh my, nimesalimika sana. Nimeona mpaka matron wa pale Limuru Girls. Oh, nimesalimika. We are praying for our country. Oshoni Father Musa na nejoe no turathi na mbere na kohera bururi uyu witu to tutikire bururi ungi. Neva vita na ndagĩka 58 Mathao kimenyithio nĩ Tips College arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma, certificate na artisan ta perioperative theatre, community health, health services support, counseling psychology, orthopedic and trauma medicine, hairdressing and beauty, fashion and interior design, carpentry and joinery, hotel and catering management, tour and travel, tour guiding, information technology, computer engineering, ICDL and computer packages, short courses, driving classes na ingĩ nyingĩ. Ukawĩyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, French na German classes atarĩ marĩhi. Twĩna hostels na arutwo nĩ mateithagĩrĩrio gwetha attachment hamwe na wĩra. Tũcerere Tips Campus, Thika Superhighway. Thimũ nĩ 0715067272 kana 0793684897. Email nĩ info@tips.ac.ke. Tips College, a highway to future success. Agocithagio na ũndũ wa mũriũ. Ũguo nĩguo Mwathani aroiga. Johana 14 mũhari wa 13 na